Tago gikeno kia mapenzi. Yes. Yes. Wendo ni mwega. We gatagata-ini ka aria amendanite. No ti hinga. Yes. Wendo moko-ini ma hinga ni kindu kiuru muno. No we gatagata-ini ka aria mumiranitie ngorori. Mapenzi na kuanga tamu, acha nikwambie. Like sitting there and knowing that there's someone who think about you, who loves you and who loves you. Na mundu by the way uthiaga rege to an extra mile. Yes. Nagekira extra strength. Guku please tu nigetha akuonie uhoro wa wendo ucio. Yes. Andu atari uhinga. Na mundu ona ona ugeithitie no iguaga wega. To muthe ndatinda ngiciri uhoro wa ngeithi na ndakira ndeciria atiriri. Okoro he scam yokire thiini wa thiri ni ngeithi. Yes. Salamu ni scam. Ngeithi. Ngeithi ni cie gukuhurwo marufuku. Mwaza mala mundu mugathie na mbere no mukwaragia mugathie utautinda ngioria mundu ati kana wi mwega ati kana tianga wi muhoro tianga uhoro waku. That is neither here nor there. Tondu right away kana mahinda-ini maya riu turiri nobody ni andu anini muno maragia the truth. Yege maine na kiu wamuria tondu ngeithi ni kiuria. Ngeithi by the way giko gikiuria is a question. Is a question. No icio ti ngeithi by the way. Na icio twacituire ngeithi. Icio ti ngeithi bado. No ciothe by the way ri ni hena concern ya we uria utarie. No riu ri we ona ngirora biu kwaria uhoro wa mabiu ri ni maita maiga no heranagia na nyamu icio ni kareka tuone ngai nyamu icio. Ino ni wega tukaugaga ni uria twakorire mutaratara. Taru ta imagine mundu akuritie sasa ukamwira poa kana ukaigua atiriri he angiru mahenanagia makiria wamuria sasa akaiga poa sana. Yes. Poa sana. No igwe ri poa sana ri kana ni kwega muno. Uhoro waku ni kwega muno. Macia ngiri mani moru piu na no amanene iyo nakamo ngiga ni kwega ni tunina nini. Ni kwega muno ri. It's beyond, man. Ati we muhoro nie ndi muhoro kwerwo atia ni twacire ati ni ngeithi. No riu turario ndirakuria uhoro waku kana wi mwega kata wi mwega. Ndi mwega muno. No ni uramenya atiri maundu maria ndina mo ngoro-ini na meciria-ini haria ndaima no nduria bangite guthie gwika kana ngwendaga guthie gwika. Ukoraga andu maikarite andu wabici-ini ya cibu kana exactly tari ngi wabici-ini ya cibu nditiguo mena cira wamilike migunda na ndui we ugakomakora hau na ngurutano cia micii na ngurutano me hau makirite hau wakimaria muriega ukaigua tha makwira ati muriega niki muriega gwa cibu no laka tucoke tugeithanagia mwathani agocwo. Tucio icio ndicio tukauga ni mwathani turagocithia na agocagwo gwikwaga na gutari kwega ndacemanire ngakora mwathani agocwo. Ngeithi icio igiri sawa we gukira ici igiri turaria uhoro wacio. Tondu ici ciothe itaramakania ni kiuria wambaga kurio nigetha ucokerie mundu na mundu ucio by the way ni arenda anja yetere tondu ikugeithio kire waguo muhe uhoro ore ukaujuria uhoro waku horera ikarathi ndugakori na ihenya yakoni wenda kumenya uhoro wakwa ndugakori na ndiraire wega ona hahora nyona ri ukinekera ciringi 500 ni ukundeithia muno. Saimo wi mwega ndire mwega no anyita ni ena conversation igegete yambiririe tondu mundu uyu ri ngeithi from the word God ona ciari cia guthaitanira ndiye kana uyu guo woragia nikio giko gikiuria asking about your status. Uhana atia your feelings cikaire atia uhana atia na ni miena yothe nikio mundu arakuria kana wi mwega tondu kwagira ni kwagira. Kindu kiega we kindu kiega ndagikeo niguo arakuria wi mundu mwega ndagikeo ukamwa kwenye to kwagira muno ukwenja kamwira ati ndi mwega muno na ndio ni uramenya nduraire toro. Atiriri mundu kugeithie ngeithi ni scam and we embrace that. We have embraced it tondu gutikire undu riu ugiuka ati unjuria atiriri uko aje unjire ati niko mbaya sana ama niko mbaya. It's very hard tondu na gutiri undu munende tuguteithania no na tari wana ige ugate ati ani ndahura thimu ngeithie muthuri witagwo Kigoci wa Waimeri
Ndemuria muthuri we mwega ekunjira atia ndi mwega muno no ni aramenya ringi ni aratahwo ona hota gukorwo ena auction ya hau marwa mbere na auction ya hau nende ngari igirirwo nyororo iguru ndi mwega muno muthuri ndire na oru eri tikana andu me makengorire riu kaundu kangorire haha ndũgĩkorwo wĩ mwega aca ĩra mũndũ atĩrĩrĩ na njara waguo ũkĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndirĩ mwega ĩ tondũ andũ ekaga nĩ kũnjũria ũguo ĩ tondũ niĩ ona ndĩ na andũ haha nĩwanyita ndĩ na andũ haha na nĩmokĩte kũndaha nĩwanyita ndĩ na andũ haha nĩ andũ aitũ tũrorania mũgũnda ndĩ na mũtumia wakwa haha na nĩ ciugo areka atĩa ajikia haha nigetha mundu ucio akimenya atiri ni mundu ucio ndari ti mwega no nginya muhunjia by the way umugeithagia ukamuria muthuri wi mwega ndi mwega muno na ndo kanitha ni gwaturu uraturu kana guthii urathii aya araricite ni harenda gwakwo kiganda kanitha yana kamundu karawatura nagakuite andu 3/4 yes athiete na 3/4 mwana urarerire hau yes tiwi mwega ndi mwega muno ngire ndagira ndoria ati na nyamu icio nikareka mbaithe tuone muoyo ngeithi tondu riu no ukirwo no ukigwo mathani akwira atiri riu ri hatikiri na thina ni ugeretie muno ugeretie piu no hangeithi no agwa tondu ya muthenya wageithio ni ng'ani utura ugeithagio na ukaiga wi mwega ni maheni ukimenya nduri mwega ana ni umenya nduri mwega tondu ona tari ugikorwo ni mutu urakuria ri nguria kana wi mwega unjire ate ndiri mwega tondu ndina ruo muno ndirario ni mutwe exactly ama unaendesha ukora nginya mundu gwake na anaendesha na wamugeithia akwira sawa how now cio ni mutaratara waigirwo ho ni aria mari mbere itu ni muru ati unginjokeria ingioka ngugeithia Masai mowe mwega unjire ndire mwega muthuri tene gutiari maheni marongire ro uguo na muthungu maheni mongire na muthungu tani andu kaingi na kaingi maragia uma yes tondu there was nothing to hide no riu maheni tuturana na maheni na maheni na ndukenda riu ningi thina aku ukiwanike muno ningi ukimenywo tondu riu riria wanjira nduri mwega nduri nigukinya kinyira ni na basi ndukegwo waguo kugeithia mundu uramenya ne ukwira kana ni mwega kana ti mwega utigane na acio angi aya ngiri mugeithanagia atia kama ndukire okuo kana ni ngeithigi ciarehetwo ni mucere wa Kavoi cera wati murinjirinji te jikoji murinjirinji na ukiria mundu kana akiria okuo nduri kuwa hindi okuo ndiratonya gwaku na hindi yo by the way ukwatiritwo gatagati ka maguru ni your wife akuhuraga ng'ong'o ta ndarama ona turacemania nawe ugithinikira cati ni guthinukuni ni guthinukurite gakuria kata wi mwega ndira kauru muthuri ni mwega muno no ndirona ni ukuriraga ona ni umirite kurumia kuria rumetio is a scam na kore ingikugeithia ngwira Masai mowe mwega unjire ndire mwega no ona kwamba kuona riu yo ri ritari matharau tigira hau no no in fact tondu wanjuria wi mwega ndire mwega ngwire ndire mwega ukwenda atia ugwande ndakuruma ugathiga kugeithia ringi na we ukwendaga ukinya kinyire nigetha uhe ndeto kira gitamitwe tari mwega ngoro itari mwega no riu kwambiriria kuona tari matharau no we stopped caring na atiriri nigetha ni ndugiuka kunjira hau ati anga ndakugeithia ambia kunjira nduri mwega twike atia riu uti mundu tari na mathina we njira wi mwega gacoke kagicokanga gutire payslip itari attacked ni thirikari ino severa time yone guthia mbere ngethe ciringi it's a scam totalize vio
Urasemania na mundu by the na urasemania nake na ngoro-ini yake arakana mwaki. Yes. Kibiriti ni gugithiini maundu maria enamo ngoro-ini na meciria-ini make ahiuhite muno athie kurehe thogothogo no kamuria Kimani kwerwo atia wi mwega ni kwega muno akwa ndi mwega taki na ni amenya ari athie bara riu oy to akuigua ri arakonyoreirwo au kerora tondu athiete kurwa arakora aria kuhuraga ri ni oru kumukira merutite bara ni mamenyaga ndi agoka mamukonyora wakirigwa atiriri and then na njirire mwega taki ukigeithagia nginya tu by the way wetu gataru no mume ha by the way Friday na Saturday murathi handu na nyina ngari muhitanie Friday yo na muke na muroka na ngamuria kamuriaga inyuĩ mukaiga muriaga muno iguru rikaiga atiri marahenania marieri na matire kwanja enyewe kumaria maumire kuria maumire matire mararaniria mai biguni wanasema wanataka wote wawili na ndio muthiga ta kujikaria thi aca twambiria gukwira ona tondu watu ona turi haha tuka igongona riri ati ndamugeithia ndamuria kata kamwe ananyira ngari muriaga botigia no weka wega ni kuria kiuria kiu tutiriaga tondu riu ri uyu kumona kuria tumire tuti turaraniria ona ni kukwira atiriri ona ni wakwa turambirie kwaraniria ira nobody cares then ikiri cia wira uriku utire mundu rake ona ngitinda ukira mundu ona utire you tell me ni ikiri cia wira uriku if nobody cares ni cia wira uriku then ne kamutaratara tu togwo ndirakiuga riu ri but you see the initiators a ngeithi ri iyo kiu tikio kiari kioneki kiao aca ne gukaciokire guthukio ovutagwo wira tugacemania acika kuria kata wi mwega ni kwega muno ngacoka ngarari guku iguru kero ucio ni abuto wira ungikorwo atia wi mwega ungikorwo atia wi mwega you tell me ungikorwo atia wi mwega so all in all is a scam ninambere kuhenania I'm telling you yes wendelee lakini amna nduri undu ungi munene ungika aca ona riu icio cirageithanagio na githweri nginya icio cietagwo shikamo na marahaba kwanja ona ndresi riu ona ritwa riu nikio ri inene tondu ni maheni manene ukira mundu marahaba mati shikamo marahaba ndio kuona akana wabaje siabi wabaje tinaamba poa scam gaithi thirikari yaguo by the ciure barubuku nigetha at least thirikari ya Kenya ri ikororeka ni tugakorwo turi ingi kwa Ngai andu a Kenya na mako ndio no twitwana mabururi wigwe bwira waigua Kenya mwena wa kwa Ngai ugera ni ma ni thirikari yateithirie ekero katiba-ini ria twathiaga ria twakoragwo kana ria twathiaga kiria ri twathiaga ndasi ri igakorwo ati andu aria mokite ni aingi kana hindi ona kwi mibira ri no iguaga ma MC maiga atiriri haya kuna watu wa Arsenal happy Arsenal ukaigua maugereirie maniu wapi ndio kuona ukaigua gwikite atia maugereirie kwa mwana nyaga no guthie kiundu aicirio nake akarure maundu akarora undu na maburu happy Kenya andu meterere nginya thauti ya caimo yake na mutongoria wa bururi ndari gathi ati kaona acio matari guku kuiguika kaduru kamwe gatwara tunini nä twana tå theri anga ngenge å thamaki wa igå rå nä wao rä u rä ithuä twambagia kweherania kuma ngeithi-inä koguo na nä ngeithi ciothe nginya gä thå ngå ta rä u geithagia må ndå atä na gä thå ngå how are you yes it's a question yes how are you ngeithi nä kujuliana ni kujulie I'm fine thank you na nä kä oraigua atä onorerwo shikamo hena kä å ria hau na wakauga marahaba gä thå ngå how are you good morning good afternoon good evening yes
hello kuona nä gå kå bici rä u good morning yes good morning to you. That is wishing no ngeithire kå ria må ndå how are you yes yes how are you yes na thungu ne he thirimo ungora matiuthagä ra nyamå icio cia how are you muno aca mahũthagĩra ĩyo ya good afternoon icio atakĩrĩ ngeithi nĩ kå bicĩra må ndå good evening sir good evening madam ĩyo wici ndakå bicĩra hwainĩ mwega tå tigä geithanagia å guo na ithuĩ twacemania na rå cinä ngakwä ra werake rå cinä rwaku rå korwo rwä sawa rå cinä rå kwagä rä re nayo kanjä ra onawe taguo tå tiratina tå kä å rania atä rä rä å rothiä å kore mwä gai wa njoroge å må rie må thuri wä mwega akwä ra oro å guo ndä mwega må no nginya hä ndä ä no mararwaga na ngarå ya juni akwä ra no mwega kariu atä kakwagä ra gå kå gå kå kå hana atä ondia må ndå karia ma ngeithi ngeithi ndå kana ciätä kie te må ndå akwä ra ndä mwega na uge tåraä nake aranjä ra nä mwega å kamenya ona akwä ra nä mwega maå ndå marä namo rä nä tondå onawe angä mbä ria å kå he mathä na marä namo rä å kauga onani no tamo ndä namo koguo the architect wa ngeithi rä maå ndå atonete tä nä gå kagä mathä na manene magatå matå henanagie nä å ndå wa ngeithi tondå tene thä na å rä a å rarä ho må nene rä no horo å cio wa kå hå na kaä maguka maitå mararä na maå ndå mangä maå ndå maya tå reirwo nä må thå ngå å ngä thikä rä ria baithe ona å ngä rora å ndå ire witå rä nä å kuona baithe gå tiarä na wä ra å cio må nene nä mä gå nda yakä rä kuo mä gå nda ä kuo gå tirä thukuru ciana nä ciå arä a marathiä kå rä ithia makarä ithia arä a marathiä kuna ngå makaune ngå nä tiguo hwainä andå macemanie marä ekä rä ra må thuri aikare harä a thingira wake amenye å må thä nä namba cigana å raingä ra gwake na ararä irio cia kwao ararä irio cia kwao må ndå cio angä korwo na thä na å rä koguo oka å rä a å rä å kamå geithia wä mwega rä nä akå mwä ra he handå hahä canie mbå ri ä mwe rä nä å rire mbå ri ä mwe nä å rire kana he ng'ombe yunä kire kå gå rå rä u thaici rä thaici wä na må tumia å mwe na no age gå kwe gä a kå rä a å rarä re coka rå cio rå cini å twä rage au atä wä mwega kawä na å tarä gwo mwä rä wega we awä na å mwe nä kå bangabanga kå rä a kwang'ania guothe kå rugä two atä agacagå ra kå rä a kå na na nä kå rugä two irio ciake na må tumia å rä a å kå rara akä mwä kä ra rugarä rä we nä wä kå njau na ndubä na nä å mwe na mwanake rä akomire gwa ciana coka rå cinä wokera ngå geithie mwega å kä geithanagia kä heo nä muoyo waca å kera må ndå kä heo nä muoyo agakwä ra kä heo nä muoyo na noguo ndä ramatha tondå maya mangä nä maheni maheni marä a makorwo me thä no by especially when it comes to those things because after all ndakwä ra the architect wa ngeithi acorete gå kå menyera hari yaku å menyeke å ikaire atä a nona nä getha å korwo hena thä na twä ke atä a tåmenye å rä a tå kå tatua nä mahinda macio weragwo atä rä rä mboco yagwa nä twekaga atä a tå kenyårana nä twenyåranaga rä u tha ici ona ngä gwa ndiona ngä gwa ndä ngä gwa tondå ä koragwo ä hithe ä ngä kä gwa atä a ä hithe